Mother's Day ni muthenya uriku? Muthenya uria Mother's Day. Muthenya kuririkana atumia othe. Atumia. Atumia ariko masa. Mother's Day ni muthenya uriku? Leo jiwe Mother's Day ni muthenya wa atumia. Mundu othe mutumia. Muthuri mutumia. Muthuri ndezi mutumia. Muthuri mutumia. Tire. Mutuka kwena athuri mena utumia. Ni kuna athuri ati. Mother's Day unajua siku gani? Ni muthenya uriku? Muthenya wa atumia. Atumia othe. Aria mena ciana, Mungu sere ara mena ciana tunene tawama. Ndio ni mutumia kugara mamu wanyu. Tuca Mother's Day. Haya, ewe Mother's Day. Fata okay ndio ucio no fata ni uko na mjamboni. Ngoni uciarite. We ni mother. Alikio ma celebrate kimuthenya uri. Ona ithuĩ tukamaran kau tondu mathe ni aciarire. Na mamu ni aciarire ma junior. Kucio ni kitu mawetwo Mother's Day. Bado na wewe na mother. Aya, rĩu rĩ njũrie. Mũthenya wa Mother's Day. Kwĩna atumia celebrate atumia ituko. We celebrate women. Atumia arĩa mena ciana, generally atumia ũgumuka. Athuri arĩa merereire ciana kana athuri arĩa matigirwo wĩra ũcio wa kũrera rĩ. Nĩ tũkũmakategorize hau. Acio tũtikũmategorize hau. Tũtingĩmakategorize hau. Aka tũrĩ methera muthenya wa. Muthenya wa tũwĩte atĩa? Tondu he ũndũ njiguaga atumia ndigwa ciana cia ndigwa no nditaigua mũthuri wa ndigwa. Ndũrĩ waigua mũthuri wa ndigwa. Nĩkĩ? Mũthenya ũcio rĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩ karenda-inĩ. Mũthuri rĩ atuĩka wa ndigwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ona Ibrahim ndana mutumia omwe. Ama ona ngĩthirĩ no ũgĩe mamongi. Ona ndokiuga atĩ wa ndigwa mũthuri ndari atuĩka wa ndigwa. Nĩkĩ? Tondu rĩrĩ guka rĩ ndarĩ wa mutumia omwe. Oiga. Ũguo rĩ kũgorwo na atumia aingĩ ona nĩguo wega. Nĩkĩo ũiguaga mutumia nĩ wa ndigwa tondu ndangĩhika no wĩ no ũhikanie. Ũguo gũtirĩ mũthuri wa ndigwa. Kuona mutumia ũtigĩtwo ndangĩhika. Aca mutumia ndagĩrĩirwo nĩ kũhika. Mutumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe. No mũthuri mwega nĩ wa atumia aingĩ. Agua tauga atĩrĩrĩ. Koguo tũtingĩ-introduce athuri acio mareraga ciana marĩ aingĩ atĩ mũthenya ũcio wa Mother's Day. Tondu twerwo atĩrĩ nĩ maina haha no marehe atumia na marehe ciana icio. Waiguĩra mwĩroreri, waiguĩra rĩrĩ twĩre Mother's Day nĩ mũthenya ũrĩkũ? Rĩu rĩ Mother's Day aya rĩ twarĩkania na athuri. Midwife nĩ ũrĩ midwife? Midwife no. Nĩ mutumia arĩ ũrĩa wako. Midwife nĩ mutumia ũrĩa wako. Nĩ ũrĩ mutumia we. Nĩ mutumia. Etagwo atĩa? Etagwo Mũthoni. Ndarĩ haraihu. Nĩ midwife waku. Midwife ũngĩmwĩra atĩa mũthenya wa Mother's Day tũruta wa rũciũ? Ingĩmwĩra we ũikare o kũu ũrĩ, ndirĩ na kĩndũ nĩ kũharu mũno, magoti na igũrũ mũno. Mzee, wena midwife we? Ndinake. Midwife le waku rĩ. Etagwo atĩa? Teresia. Mwĩre kaũndũ. Ndĩmwĩra nĩ mwendete mũno. Ndinapenda wĩra ũcio mzee, twĩre nĩ ũrĩ midwife we? Atĩrĩrĩ nyambe njũria na kĩũria na kĩũria. Ũria. Midwife ngĩciria rĩ. Ndona tarĩ atumia arĩa maciarithagia rĩ. Ngĩciria. Okay. Ũgĩciria? Ĩra midwife waku kaũndũ. Okay, no ndĩmũrangi bado. Tondu wenyewe amefanya kazi. Tunaenda bado. I have my mama. Niko na mama anaitwa Margaret Kisimbi pale Machakos pande za Kalama. Nampenda sana na I celebrate her and I pray that God will bless her. Amen. Mom, hiyo maombi kufikie. Nitagejia mami. Mwana wae mbere. Eta wa Faith Ndegi. Ndimwendete muno. Nĩ ndĩramũhoera Ngai amũrathime na mũtũũre. Amen. Mathi, kila kitu wewe ukijira. Ambia mother of two. Tell your mom something. Kuna mama anaitwa Mwambie nampenda sana. Wewe uliambia last mama yako unampenda nini? Ambia mama kitu. Mama yangu anaitwa Anastasia Mbitu Kisimbi. Yes. Nampenda sana akiwa pale Kaumoni Kange Village. Ai, asia wati ndata wasia. Era mamu anyuka wondo mama. Aya
Mamangu anaitwa Grace Balama. Anakaa Saidi ya Rejoice. Nampenda sana na nimwombea Mungu aendelee kumbariki. Nice. Mama unaniambiaje? Mamangu akiwa Kenyatta Road in Wangeshi. Ndio nampenda zaidi na endelea kuwa wana. Awesome. Ndio mama Kaodo. Mamu ikoria Old Rock. Nukio mweleka hudu miri nyaguthie na mgeithia muno ingiro mweleka hudu na mkaminsi nyarauka kucelebrate my mom Kirinyaga no kumwira Mother's Day kasema ina mundu egwito kiuria wa Mother's Day nijo nimetete gititi gia mara gia kiuria no kumwira celebrate muthenya wa rucio wa Mother's Day na nini ndimwendete my mom dunia nderete na ngakinya hadirite icio mam hare hothe ni kwa celebrate ciambia mam onangira celebrate na mama witu onani mwenyewe kule Kirinyaga na ngamwira ni ngatho ni kundira kunginyia hau akorwo ndari ande na ngamwira hatu na kiario riendete muno ni undu ithaga riene riendete kibindi kiu muno ona ndakomaga gitokite na tukamugeithia hare hothe we Kirinyaga tondu na cora ni horaga agathii nginya kwa jirani niguo one kiuria thank you mama ngai amurathi amen mam ambia mam kitu na pia wewe ujembeka kitu haya nyine gwicokeria ngatho tondu wa kuhota gutoria mathina maria ndanatungana namo ira ngai tondu wa kundugamia na kundumirira na riu no ngeithie my mom Muranga kundu gwitagwo Rwathie Kenya Njeru na ndimwire ndimwendete muno ni tondu wa gutwenda twi ciana ciake gutiri endete tondu ena mbeca atwendete na wendo uiganaine na ningohoya atumia aria angi magena makofie uguo ati mende ciana ciao uria uri na uria utari othe ni ciana ciao koguo yaro murathima na mwikire hinya mwiru wow